mutumia wako ngikwira ni ekura ri na kwire arenda kura ni ndu wa mbere ni nyuaga njohi muno no ndakiuga ni nyuaga ona ndi sawa wa keri wa nyua njohi ukaga haro wa gatatu ndu ithambaga wirore kahundu ka uge handu hande mutumia uyu ri reke ngarurire utige kunyua njohi utige haro na withambe mutumia ucio angithi na mbere na gukuruma gikwira ni ekura ri ena rwake kada na rwake ucio ni mundu wina rwake riu nie ri ndathire ngira uria witagwo Ruto ndwithambaga riu ndiaji horo agi siasa riu ndwithambaga ni nyuaga muno na ni rumanaga muno ngimwira riu ni ukugarurira tondu tutigotura tugambanagirira kana tumanwo tene ni tene nwanyita angikorwo ni agarurire ri njoke ndwike ni no ndiramuhura ri no wina mahitia wewe wina problem. That is where I am. Riria ndathurirwo na kiama kia UDA thirikari ya William Ruto ni ndari campaigner wa mbere wa Ruto niguo kana tiguo niguo ndanaingira ngari-ini yake haria iguru tukerera andu agithunguri barabara tukamerera thibitari tukamerera thoko tukamerera niguo gikinya handu ngiona mundu uyu marira tweranire ri ndareka no ria tweranire tugwika ri tiguo areka ngimwanjire kumwanirira na ngimwira ri wona wathi uguo ni tukumanwo angikorwo ni agarurire ri ndakuria mutumia wakwa ngikwira ni ekura coki agarurire ri ugutura hau haro githe to mwaka wa mbere uge atiriri bara horo ha reke nyambe nyone kana mundu uyu uri iga ni ekugarurira ri ni ekugarurira kira tumanjari uguo ni tondu wa riri